koragwo ndi ira ndagitari cionire mwana uyu either niyo kana mwana umwe a survive kana umwe ekiata no ma purifaga marute mwana bau yare na bisa ka passport gake na ka passport ka nyina kanyina ka mwiretu na kanyina ndu ndarorogo niyo ngiona mwiretu yo ndi moyi kogu ndathire ngikora mwiretu gukora mwiretu ni erirwe ero riu kwiciria turaga benagia mwiretu ndi mutumia na riria abenirie mwiretu ndi mutumia ini ndathire ngikora mwiretu baria ari na ngimuria uguo ni mundu wonaga ii no ndia ndiari na meciria cio kana no makorwo mena urata na muthuri wakwa githi ngimuria ndamuria riu niria njirire ni murata ngimuria murata atia kinjira ta boyfriend na girlfriend thiukura mbathia na githuki wanyo kabi agikurehera maundu ma gutua nda makumakania magukumiriria o ndu umwe na mikwekwe ni haha theini wa githuki wanyo kabi digital tv Ndaka nyitoge ni mwiroreri wakwa thini wa tafarira itwa muthenya umuthe njitoge thukwa nyoka fi andayo kana getha tugithina mbere gukirunga maundu mare tukora gutukiaria thini wa tv ino na iko ni ritari kuria mbere gukoro kinyitanira na ithwe no twenda gukuria na gitiyo tikire go subscribe tikire go share tikire go comment getha tuhote gukoro tuginyira andu ingi muno makiria toria kungihoteka tafarira no umuthe ni rugamirirwo ni andu metago rats company limited aya makaga manyumba makihuthagira mbeca ciao uo gukoro wi hawi na mugunda kana wi na kiya na no wende gukoro ugiakirwo ni andu mena wigiririki na andu mena experience kana umenyeri ni wabira wa miako bitikire kwaraniria na director wa etawo Morris Kariuki no ndo bamwanya ni ati makaga makihuthagira pesa ciao we fataraga kuriha thuthaini wona wira waku ni warutika wega muno makiria ni wathi ni warora ni wona wira waku ni wakinya ni raikiro iria moiguithanirie kuma hau ukariha na matina itina ria mbere ni ria foundation itina ria keri ni ria thigu ikira thigo kana wori itina ria gatatu ni ria roofing na itina ria muthia ni ria finishing no ndio ngikona mbeca hotete gukoso kanirie no aranirie na Morris Kariuki ni getha kwenderia nyumba ina cio kure muno wa Kamakis araciende milioni 15 nyumba ya bedroom 5 na kire ne nyumba ge handu hagetagwo Kibo Matangi Junction na yo arendia 8.5 kana milioni 8 turuma 5 na bedroom inya aranirie nake nake mba yake ya thimu ikiri house screen ni yaku o ndu umwe ni turugamirirwo ni andu metagwo Safi Dreams Estate aya nao maguraga ngundu kuma ika 10 na uikowe na mugundu ugereti kwendi ihinda iraya ukarema witikire kwaranirie nao nigetha maguteithiririe kwendia no mweke kindu twitaga value addition kana kuongerera value ya mugundu ucio na mwae ukorwo mukendi mbeca nyinga ingi gukira iria mungira kurwo mukendia hau gabere riu kuma hau ugikorwo wi mundu kiumbe kana mwi gikundi ki andu na no mwende gukorwo mukigura mugunda nigetha mugayane ona waranirie nayo nimegukwenderia megukwenderia kana mamwenderie migunda mugayane wa ika wa kwakea uguo kuringana na uria budget yanyu igitarie na basi yose thimo cia screen ni yaku itikira gukorwo ukiaranirie nao riu ujitikirie twarie cigi andu metagwo Palmera Gardens Hihi ni uracharia mukawa na handu ungihorera wi wiki mwina family kana na arata tiga kwigia ringi Palmera Gardens ni mukawa wa kirathi kia iguru uria ukoragwo Mukuyu kilomita imwe tu kuma Murang'a town opposite Maguna supermarket Mukuyu twina kundu kwega gwa gwikira micemanio gwa gukoma irio irugitwo na ubacirari na mathaini ma ranji ni tukoragwo na ready buffet ni undu wa mundu wina ihenya kwa uhoro makiria tukinyere kugera na baito ya thimu 0757245457 kana ututumire email info@palmeragardens.co.ke getusherere umuthi ukenere motungata maitu mekuranire kuma hau tigire thini wa direct ya muthenya wa muthi na producer itwa wa muthi etagwo Beti wa Mushoki rungu rwa ifuri ya Mapesa production na ndio watu ma video ni kore gikinya ndira muno makiria na maundu mo the to shoki agatho na leo Beti ujitikirie na he mundu rugite nenda gukuona ni tuli kore ya camera ini very soon nigetha makuone waigua gwa Beti na Mapesa tukumwika shuona inyu yaha muthenya umwe tuone uria andu mone uria muhana moje tikire tukwa tukiaranirie na mugeni tukire nake na tukire gukugwa ndu mwatha kundu gwita gumana wa Kirugoya nigetha tumenye rugano rwake tumenye kuria ciariirwo uria kurite na maundu maria koretwa kigerera muturire ini na
we na wewe tikire rugano rukuru ya positive rwayago tuika uteithio kana hihi mundu uiro ngiteithia rongiumiriria muturireini tondu ngikwiraga ati mundu anoragwo ni mundu nikiona kio kigera kinoraga kigera kiria kingi karibu sana wairimu thank you niguo muga huko kwanyu muga ati karibu kana karibu muga ati karibu au karibu eh karibu sana kuda urore kamera namba zikana kamera namba imwe ugeithie mwiroreri witu umwire witagwa atia na umite kuna bikaga atia ritwa njitagwa wairimu kana mire mire wairimu kurenti ariro witagwa kya mwenja guku kirinyaga okay no guthomeire kithomera sukuru witagwa ngaru githoma after kurekia primary kithi course ya gutuma furana okay yani korago ndi bundi wa furana bundi wa furana ugo ado family yanyu the igu kirinyaga eh ko ngau eh no tiothe okay musiere to murikana no wa kaigana tu siere to turia tatu ni ni wa mbere no first born eh heka memu anyu matigirisi ananyigita itama mimitu kana ciaritwa tene asa eh okay wa kuthomera wira wa gutuma nguo ndathire kuthomera wira wa gutuma nguo ndathomithirio ni mundu ni mutumio ngi atumagira itura ringi rinaba ritago kaitheri kuma hau tukionana na muthuri after ikurikia kosi okay Murio nake wa muonero haha wiraini. Eh? No. Eh. Ngiruta gutuma. Okay. Tukionana nake. Eh. Tukibika. No kirimu ari mwanake na wewe mwiretu. Aha. Eh. Tukibikania. No kwirongire yongine mwega no kwambiriria gutharia njata. Tukimu. Niwe. Tukimu thuria mbagiriria. Asa tie automatic. Kuria ndwage aire tulio babagi oge. Yo. Osiyo we agasogotha. Asa. Enwe wambirie. Enwe wambirie. Tukithio guo tukihikania 2000. Tukikara 2000, 2001, 2002 tukirathi monakana. Okay. Kakahi. Okay. Tukithio guo tukikara after kindu 7 years tugitikana. Mugutikanire ki? Nio na ndenge kwira ndenge bota gukutari ni tondu ona kaundu karakari bote kaundu yani kena maana nikare kugari ho ihidene yothe murai karate ni muthuri mwega eh ni muthuri mwega na muorani yake kenju ke ni ndu okire ogo ri otagaga wa thuri akwenda bare na bare kidiu go kibubuka ni kio katugitigana twatigana ningi thingi karande nyiki niko mukora mukore na mudu kana niki gatumire wamenyirete ni arobana atia ta tutaririe thinge da tunyite to dagu to roka hora ithwe guku to na nginya majenzi me da da to ro pole pole what happened ni to ikalite na kya ari mundu mwega muno na tugikaro guo tukiriaga mathina guo bahu yari na mbisa ka passport gake na ka passport ka nyina kanyina kamwiretu na kanyina ru ndarorogo ni ungiona mwiretu yo ndi muwe ko ndathire ngikora mwiretu gukora mwiretu ni erirwe ero ru kwisiria turaga benagia mwiretu ndi mutumia na riria abenirie mwiretu ndi mutumia ini ndathire ngikora mwiretu bari ari na ngimuria ugo ni mundu wonaga ee no dia dari na message ya sekana no makoro me no rata na muthuri wakwa kithingi muria ndamuriru ni ranjirire ni murata ngimuria murata atia kinjira ta boyfriend na girlfriend kimwira ngania ni muthuri wakwa akimaka muno ni eriro tondo bare o iria bau ndamuragiria no warutagira wira okay kwa guo kiria kia amwire tu agekira ngari ni makethi nake ari na ngari gatwaraga ngari nake thiä nake after rä u gå thiä nake bau rä u nä bo kä biko gä akwa kä athå kä ire pä å tå gä å ka tå gä tigana ingä rakara na ngä thiä
Okay. Aya, after you go to Ghana, okay? No, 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 na keri wa thama athia kombora nyumba a different town kana o house o guku kiruguya okay a kombora nyumba ingiri tugikara guri mundu agikara gwake no yungi agikara gwake na ni murona na ni turona na tukikira after we kara kendo miakate thatu tukigira tana mundu ungi tagira tana mundu ungi mundu siambe na yende mutumia no kumenya ena mutumia ndari murito wale murito ndee gwire ndamo mena muno nginyo muthi tuke kebi ugo ngeya kana gakere na ngikara muno muno ditegwe sirio boro wa mundo ndo ni boro tokire tukiona na na ithe wa kana gaka kanini okay akari kairetu tona na nake usini twabikanirie nake na tukithi gwitu tukingithi kwao wakimenyo ni andu itu na ningimenyo ni andu hao kogo ure wakere ni motigana ure wakere ni urata ure andu maceranagira ni guko kuona mwana aa na bezo kuruta kuzia ku mathi vitali si ku yuheria mo bingo yo ni ndarutaga wira okay ni ndatumaga burana kogo ndiare na thina ee tukiondana na oyungi oyungi tona nire nake kanitha kundu twathite kesha na ari mutungateri agikinjira no anyende na ningi mwitikira na tukithi kuria atungataga na tukinjitithani kokuno na tukikara ni ta muthuri na mutumi mweko nginya uhiki kunyitithani kunyitithani kuna ngorani yo biki na kunyitithani tukinyitithani ryo kanitha tanyitithani ryo kanitha tukitwabikanitie 2017 2019 kiheo kana ga kairetu kigia nda riu 2018 kigia nda ya kairetu kauka kanini ya ndagia nda ya kairetu kauka nini ambiririe mathina kuma irona mieri ina kogu no na ngiruta ruta wira ndaruta ruta wira ngire mone kuruta wira ngiambiria mathina ni mpp ugwo kuthia thibitari gukoma guma ugwo wiro kithira kioya masini na burana cia kwa ngicokia nyumba kogu ndeikaraga nyumba ngikaragu na mathina mathina ngibeo yani bed rest ngikaragu na mathina after 2 weeks ndakoragwo ondi after 2 weeks ndakoragwo ondi ino ndagitari cionire mwana uyu either niyo kana mwana umwe a survive kana umwe ekiata no mapurifaga marute mwana nona maruta mwana mani save tondu mwana ucio okire akinya mieri itandatu agikara thi arikarite thi koguo nona kuguru guku ndiahotaga kuthi gitukithiyo mwana gikinya meri itandatu ndarutiro koke na meri itandatu gakirindo one month karindo kana kau kare kanini muno tondu ginya ngunyo cia moko gatiare ona cia maguru na gatiare njwiri ngunyo ne ndwara ndwara eh gito tusitaga ndwara guko tusitaga ngunyo okay tu mathibitare anga muthuri uru akiona neroimba tondu mwana ni akoithimi athimeirwe ugitwika kuna ndawa ri nyuaga kuna ndawa ri nyuaga ya gutuma kure na ndawa cia calcium supplement cia calcium ukithi ukonaga ndarenda kugura ndawa ringi ndira purifaa na baba kamuhurira thimu ngamwira mwana ni arenda ndawa kamuhurira ndu itu ngamera mwana ni arenda nona Ndiko kithi mwana ndo ino ndatwaraga kliniki kogu ni abataranagia mbisa ithimini ketha mone mwana ucio barekite atia akinyete mwana akinyia mieri ithatu akiura akithi athia thiri agikombora nyumba yake irio iria ndari na akibikania aiya pastor na akibikania waraigirira pastor we ngimuigirira eh na kibikania abikania magikaranga magikaranga
makithama bau mari makithi bandu bangi mathi bandu bangi magikarangani na mwiritu cio kenjuke ni mutumia magikarangani nake makirigano magitigana no na runi matigana no cio matigana no cio agiuka akiaria nani kimwitikira ringi tugicokano ucokano idiru arakwiraratu bagaku ndwä no aramenya nä ndäramenyaga tondå no ndä ramwonaga ndäramå ragia ndå kå må ria aca ndäakonaträ taga nake ndakonaträ taga na mwana nä acoka nä acoka acoka rä akä nyita må cara no aratungata arä a atungataga akä nyita må cara anyita må cara rä ndarenda kå rä ba nyå mba na ndarenda kå rä bä ra mwana ndawa tå kä ambä rä rä kå thogothana kå thogothana kå thogothana tå kä thogothana tå kä thogothana ngä tä ro kä barwa nä må tumia agä a kå bå ra ngue mwana ndarekaga ndute wä ra kana kau gatiagerekaga ndute wä ra nä kå rä ra ona mbaithe wä gå kå ndathiaga ndathiä kå bå ra ngue gakarega ndute wä ra må ndå tocio rä u akona å rä a acabire kandä ba mbeca na kanjä ra thi akendaga gwä ta rä ngä arä agakä njä ta rä ngä gwä ka atä a agä thiä akä ndaima ndä kä barå akwene agä å ka akä umä ria akä thiä athiä athire akä bikia må tumia å ngä magikara nake magikara nake magikara nake nake ndiå ä mabä tanä irie ndå ä rä u akä uma gå kå na agä coka kwao kwao kwarä nyä rä nginya å må thä no mwana å yå nä abå thä rire mbeca nyingä må no tondå å yå mwana arä na thä na wa backbone na ndakå raga kuma aba gå coka na gå kå koguo akå raga kuma na gå kå kwambata na gå kå kä ongo gä akoragwo gä kä nene gakä ngo gagakorwo ge kani nä ndathire å guo ngä thiä å guo ngä ambä ria kå må twara therapy ngä må twara therapy therapy ndambä rä rie mwana å cio na mä eri kenda ngä thiä therapy ngä thiä therapy ngä thiä therapy mwana å cio akinya mä aka ä thatå tä kå thiä tä gwikara thä na gå tä a atä a mwana ekaga bara wa må iga nä bau no å kire kå må ruta ona å ngä thiä å goka rå cio å kamå korwo bau ikarä te thä agä ikara agä ikara agä ikara ndagä tarä mw akä njå ria atä rä rä mwana å yå ndå ngä må twara kinjambe eka operation nä ketha backbone iyo yarä kaundi å guo abogwe abogwo må ico-inä tå stem twä rä twarä twä kä te atä å guo twä konyete å guo koguo mwana å cio ndarä ikare thä na ndarä arå game wamå rå gamagä guo akarä ra nä ruo ni nä ruo ningä å ria atä rä rä tondå ndatå mwo kinjambe na nä guo kwä goro ä gwä ka atä a nä rä u ngä tiganä ria kå thiä therapy kä rogä a ngäikara rä u na mwana wakwa ndä må ndå må tukanä re ngäikara tondå ndä rarä mathä na ngäikara mwana å ndarekaga ndute wä ra no tå camanirie nawe ngwä re tå tä gä akå rä a å iguatha å ndå kana rä ngä mbå rä re må ndå ta baba kana ta andå må tå na nä ä må ndå ena mathä na okaga akanogia andå magakå rekia makona ta wamenyerire ngäikara ngäikara må tumia å mwe må rata wakwa ä atumaga nä bundi o tandi akä njä ra mwana å ä tå tä ngä kä ra harambä nä getha å bote kå må twara thibitarä agathondekwo ngä mwä ra o we å arete ya indi ä yo ä nowe å kå banga ä na tå kä banga naguo gä tuä ka tå rute tå kandi na nyambä rä rie kå beana ngä ambä rä rie kå beana tå kandi ngä beana tå kandi nä process-inä ya kå beana tå kandi ä ngä cemani na må tumia å mwe arä må rata wakwa akä njå rä kaä mwana agä ire thä na å rä kå ngä kä må tarä ria akä njä ra weka harambä mbeca iria å kanyita ä å kanjä ra nä getha nguo nä thibitarä rä a å kathiä ä tena goro ta andå ä ta kinjambe no akä njä ra ndagä tarä icio cia kinjambe nä ciumaga kinjambe ikathiä thibitarä ä yo ngä mwä ra sawa ndeka harambä ya kinyiri ngiri thate ä tä arä na andå ingä tondå ndå ä kwarä gwä tana haraka haraka arabu rä u barä a ndarä njä tanä rä harambä ngä å ka ngä koma thibitarä nako koguo nona ndä anabota gwä ta andå mä ingä ngä kinya ngiri thate ngiri icio thate nocio ciarutagwo hema nocio ciarutagwo he må ciä å rä a arä kå u ciaruto mabataro mothe ciatigarire ngiri må gwanja icio rä u nä cio ndathire nacio thibitarä ndaciä nyita kwarä ibinda rä a gä thurano
ngimwira mbesa cyako ndina ngiri muwanja akinjira icyo nisiyo kavi nasiyo gikimuria ngabi ata akinjira muthenyo ryo kubanga onjire na akinjira kuthia ko Tuesday every Tuesday kliniki every Tuesday ngimwira no thi ta wiki no no thi next week akinjira wona we banga waya namba yakwa kogu ndathire thibitari yo ina rumoro na thimu akinjira wa ngari cia karatina uiko karatina wakinya karatina wa ngari cia na rumoro kogu ndathire na thimu nginyagia ngikinya thibitari ndathi thibitari yo ndakorire ndagitari ega muno mwana akiborwa mbisa mwana agiko agikio MRI ni mone kana mind ni njega yani mone ugima wake wa mwiri kana ni mwega gitika mwana kwa brain ni njega kindu kina thina no back bone oria uko kirugo ya monete kikiuri kana ni ndiri botaka kuthithera piko gimera hi kibithera pinge bithera pinda bithera pike ndu ithatungi onaya mwana kwa ni ararete change kibithera pinge bithera pe bingo kala thigwe kibio therapy kara rugami uguo uima no ngai no mwega na ni mwiboke ngu kara rugami uguo nginya ndagitari akarigo egukanyita atia ni manjirire ndige kumaka mwana ni ekwagira no reke njuge kubanda kinyite ngaga kirigirirwo na mwana ucio agikithio therapy agikithio therapy therapy kaf na nginya gukinya ibinda mwana kiambiria ri kwinyitirira kiambiria gutangatanga akinyitirira taba kuma taba gakinya bare no ndangi pata kwire kwirekia akithio bingori we na miaka 3 na nuthu akithio giona ri ni araruga meiki akithio gukinya miaka 4 ni araruga mari we iki ya kiambiriria kumutwara riu ndikia nikietha konaga twana turia tungi magathakaga natuo na konaga ni turathi nake mwarimu uria ndatwarire kana kau ni agiire bindi yako muno tondu ni agatembeagia na kugeria gugekithia macoeci tondu ndamwirite uria ndigekaga mucii tondu nona kuria wathii ni wiragwa uria onagwo kuthi gwika mwana nikietha gutigatuike uri mutwaraga Tuesday ugweterera ndagitari o Tuesday ukamutwara koguo o muthenya no nginya ndari ndingikithia mwana ucio mazoezi na tondu ni ndamutwara therapy nikietha mbote kuthii kibarua ni nderire mwarimu uria arikaga na mwarimu ucio ni arumirire muthenya umwe ambuurire thimu akinjira ciro ni arathii ndigirwe ta kiama imirai no nyonire akithii riria ndigire mwana ucio thi ngimwira kunja mamu agiuka mimi niriria machozi na reke njuge kuu ngai nii ni ndavoyaga muno mwana ucio ari mubatithie maritwa maingi muno ndiari mbituke itura riu ndari maragia o ma maria ngoka ngaretero ndaciarire mwana kionje na ni ndatiganiirio ni ithe koguo nona riu ucio ugicio ina uchungu process ini oyo ni ndiikaraga ngavingirwo nyumba ngiikara nja na ciana nona ndiavotaga nginya yani kuthiria githuki o uguo uga kana o uguo utuire o maririkanagia wira witu ni ucio wa gucora nyumba gutwara approval na gugwakira na kamboni ni Rax Company Limited ni ngiatukania hau hanini na generally wira witu ukoragwo ucio riu ugoka ugatuhe brief yaku ya nyumba iria urenda bungalow mansionette kanitha office block maflatsi apartments na onakorwo ni malls na tukaruta wira ucio wa architecture tondu niĩ ndĩna degree igĩrĩ cia architecture na nĩ thomeire wĩra ũcio na ngagĩa na opportunity ya kũruta wĩra mĩaka 14 koguo ndĩna experience ĩyo na watũrehere wĩra ithuĩ tũgũcoragĩra nyũmba tũgagũtwarĩra approval ciothe cia thirikari na tũgagwakĩra gwaka nĩkuo tuga tũtietagia deposit nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekũraihu na arĩa makoragwo busy nĩgetha tũgaka na mbeca citũ we ũkarĩha kĩndũ ũrona tũkeherie risk yaku ya gũtunywo nĩ brokers kana andũ a maheni arĩa mũngĩcaina contract makora na deposit ithuĩ tũtietagia deposit koguo tũrehere wĩra waku o rĩu wĩna hinya rĩu ũrethũkũmĩra ndũgeterere nĩgetha atĩ ũgoka gwaka rĩrĩa wakũrire ũke ningĩ ũtunywo hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na hinya wa gũcoka thoko rĩngĩ gũthũkũma rehe wĩra thaa ici tũkũrutĩre
tukurutire wira mwega na nyumba iyo ikorwe igiguthukumira ugigacoka guku kana ugigakinya hindi ya ritaya nigetha uikarage kuo ndigaikare uguo tuhu kana mbeca cikare uguo bengi itari kindu irathukuma njitagwo Morris Kariuki mwene Rax Company Limited namba ni 0724809761 ofisi ni harĩa Pena Plaza Kamakis bypass iyo ni ya kuma Ruiru guthii harĩa airport na ni first floor door number 104 and 105 na Facebook page no wona wĩra witũ hau Rax Company Limited iyo ni Facebook na website ni www.raxcompanylimited.com kĩbarũa mbere-inĩ ĩyo ndacokire rĩu ndambĩrĩria gũgatwara therapy ngĩambĩrĩria rĩu gũkorwo nĩ ndĩrahota kwĩrĩbĩra nyũmba no mbere-inĩ ĩyo nginya gĩa kũrĩa nginya gĩa kũnyua mwana wakorire twarire na magũrũ ngĩra ngai-inĩ wega nginya thaa ici tĩku kĩa hinya no nĩ athiĩ ũguo aba rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ magũrũ kuma aba kũna kĩratũ karenda gĩa kuma aba gũikũrũka getha kĩrũnge magũrũ tondũ magũrũ maikarĩte atĩa maikarĩte ũguo kena mĩkaigana thaa ici thaa ici kena mĩaka tuge kena mĩaka ĩtano na nuthu athomaga kĩ ĩĩ ndĩragatwarirwo rĩu play group thaici gĩ play group thaa ici ũguo nĩ gathomaga nĩ kathiaga no tikwa atĩ angĩnyita kĩndũ ũguo nĩ kũmũtwara kũu gũciana ingĩ mĩikare nake no meciria nĩ mega meciria nĩ mega biũ ĩcoke harĩa he ithe wa kana karĩa gakũrũ nĩ we nĩ mũteithanagia ĩkĩnjuge ithe wa kau gakũrũ we nĩ oire mwana wake akoragwo moko-inĩ make ũguo no ũgateithagia enako ĩĩ enake igaka gakerĩ gaka gakerĩ ũcio na ndatindanagĩra rĩu ciana iria rĩu ndigĩirwo mbandeni nacio nĩ ici cierĩ tondũ gũtĩ watindanagĩra nĩ wageria kũmarinji ai matiĩtĩkagĩra rĩu ngĩmarekia rĩu ũgĩtigana nao ngĩtigana nao ngiuga nĩgetha ndĩkagĩe stress mbote kũrera ciana icio ngĩmarekia nginya ũyũ wa kanini ona ũyũ wa gaka kanini rĩu ruga ũyũ wa gaka kanini arĩ kuo na nginya harambĩ ĩyo yekwo ndanoka na nĩ amenyaga nĩ ndĩrathiĩ therapy ona kũnjikĩrio na ciringi ithano ona ũrĩa rĩu andeithagĩrĩria nĩ ũyũ ithe wa gaka gakũrũ ũgĩtwaraga kathibitarĩ ĩĩ tondũ nĩ ndamũkayagĩra ngamwĩra nĩ ngũtwara mwana kiriniki nyongerera tigiti tondũ tigiti warĩ mũnene na akanyongerera na tigake kĩnjugio cia ngoro ya o mũndũ no nĩ akĩgĩire mũciĩ nĩ wĩriraga nĩ aiguaga ngĩringa itherũ aca ndĩriraga kuma ũndũ mũndũ atagĩrĩirwo nĩ kwĩrira tondũ ũcio nĩ wahĩtũkire na akĩgĩa mũciĩ wake wona no nĩ misaga kĩnjuge ndũngĩaga kũmici no ndũngĩaga kũmici no rĩu ĩĩ nĩwona nĩ agĩire mũciĩ ũngĩ ũcio ndĩthĩna nake cikuwa nginya cinda naye tondũ ona mwana ũcio wake nĩ athomithirie na akĩrĩkia cukuru yaani akoragwo kĩmbambo na mwana wake rĩu mwanake ekũ ena mĩaka ĩigana ũcio mwanake nĩ mwanake mũgima ena mĩaka ĩigana ena mĩaka 19 ũguo nĩ e thukuru nde cukuru thaa ici nĩ arĩkire 4-4 ũguo no ngekũ njoini yunivasĩtĩ kana college ona ndarenda renda rĩu ciana mũndũ ekaga ũrĩa mũndũ uga tondũ wahota kũringĩrĩria mũndũ eke ũũ akorwo rĩu ndarenda ũmwĩre eka ũũ akamenya ngwĩkaguo na nĩ waku rĩu mendaga kũũrio bamĩrĩ yaku nĩ yakũnyitagĩrĩra kuma kũrĩa we umĩte mami wanyu baba wanyu sista ciaku na ĩkĩnjuge mami ndebo mami nĩ yabacire mũndũ ũrĩa ebo nĩ baba ĩkĩnjuge baba ndanandiganĩria ndanandiganĩria nĩ andeithagia barĩa ekũbota ũyũ nĩ mũndũ mwega onake ĩĩ ũguo ndũ atiganĩirie bamĩrĩ ndũngĩ ona yakũrekereirie reke njuge baba no atigaga kĩmbapu na my sister ũmwe o mũrĩ sister ithatũ tũĩrire tu athatũ nĩ ũndũ ũrĩkũ werutire na ũndũ ũcio wa kana gaka gaku
Macini makĩongerera magana manana. Koguo nĩ ngiri 25 na magana manana.
On a dit une dame, y'a qu'un animé, dit une amatin qui coramatari mendia. Non, ton drôle, Screen in air, producers aqua, one a more yenego tardia.
makeria na makenya mari fati gukorwo gikinyukia nigetha gutigirira tene mwanyitanira na nemwakura na mwako no athi na mbere na gwako undu wa mwanya ni ati akuaga oyaga riski kana atekaga riski o the we urihaga wona wakirwo nyumba yaku wona yakirwo ya riti na ria mbere ona ria rika ukari habesa rita ria mbere itinda ria kere mukera na ne kibia cigana ona ona yakinyia hau ona nyumba yaku ni njega ukariha ogu nginya muthenya wa muthio kia mukira safi ugathio gathurore ukarora nyumba yaku na mawakiri maku na ndo ari hihi wihokete ati matingi komisridi mugathi mukarora ona nyumba yaku ni ya kinyanira kuringana na uria mwandikaneire kuma nayo gakere ha nyumba cii mbeca cia muthia ugakia mukira safi na wakiingera muciĩ waku o ũndũ ũmwe mena nyũmba marakwenderia harĩa mwenda wa Kamakis marendia mirioni 15 peke yake nyũmba cia bedroom ithano na nĩcio irathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩra rĩu ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩgĩa mũciĩ harĩa mwena wa Kamakis bypass mwena wa Ruiru wĩtĩkĩre kwaranĩria na director wa Racks etagwo Morris Kariuki rĩu gũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgwatĩra mũciĩ na mũciĩ mwega to mũciĩ nĩ mũciĩ mwega ũikarĩre thĩinĩ wa mĩgũnda genuine na cia genuine ũguo nĩ ta kuga atĩ gũtirĩ cira ũgakuma na thutha atĩ wa magoti anga mũgũnda wekire atĩ nĩ kĩndũ kĩega na makĩria na nyũmba ĩngĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mwena wa Kibo handũ hetagwo Matangi Junction hena nyũmba ĩmũtigarĩte hau ĩrendio mirioni 8.5 nĩ ya bedroom 4 bedroom 2 o bedroom nĩ ĩrigĩirie na kĩero kĩayo na bafu yayo no ici ingĩ igĩrĩ nĩ ciracea kĩero na bafu ũguo ũngĩĩtĩkĩra kwaranĩria na Morris Kariuki maũndũ macio hihi no agũtaarĩrie no taũkwo mũno makĩria na mũkorwo mũkĩgĩa gĩathĩ na mũkorwo mũkĩambĩrĩria thabarĩ ya success kana ya gũkinyanĩra kana ya kwagĩrĩra mũkĩrĩ hamwe o ũndũ ũmwe nĩ tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ andũ angĩ metagwo Safi Dreams Estate aya nao magũraga ng'ũndũ kuma ĩka 10 gũthiĩ na mbere ũguo ũngĩkorwo wĩ hau wĩna mũgũnda waku ũgeretie kwendi ihinda iraya ũkarema rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩaranĩria nao nĩgetha magũteithĩrĩrie kwendia mũgũnda waku na to ũguo hihi ona no mwĩke kĩndũ twĩtaga na kĩngeno value addition kuma hau mũgũnda ũcio mũgakorwo mũkĩwendia mbeca nyingĩ mũno makĩria gũkĩra iria hihi ũngĩrakorirwo ũkĩendia hau mbere ũtaĩkĩtwo kĩndũ twĩtaga value addition Mapesa Production nĩo matigagĩrĩra hĩndĩ ciothe video citũ cia gũkinyĩra na njĩra njega mũno makĩria ũguo wĩtĩkĩre hĩndĩ ciothe wĩna igongona ũgetĩkĩra kũmarĩria na video ĩno wareherwo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ andũ metagwo Mapesa Production producers witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Betty wa Mũcoki na Musama Pesa tũcoke ngatho cia mwanya tũre Ngai atwende na tũrathimwe twĩ hamwe nginya mũthenya ũngĩ twakwĩra Ngai akwenda kũmenyerera na agũtũrie njĩtagwo Gĩthukĩ wanyoka.